Mbica-inĩ ici cia thimu iria cicabithĩtio nenda-inĩ nĩ mwandĩki wa mohoro na mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Hanifa Falsafi cironania gĩcanjama kĩrĩa gĩatinda igoti-inĩ rĩa Thika ekwĩrwo agũthũkangia indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano hamwe na aciari ao makĩregana na itua rĩa igoti rĩa kũmacokia Kenya wona maremwo kũruta ciringi 100,000 mbeca baribari kana bodi ya ciringi 300,000 o mũndũ. Igoti-inĩ tũretwo tũrute cash bail, cash ya 100,000 kana muigano wa 300,000. Ploti title deed turaruta kũ? Aimonete nĩ gũkombora tũkomborete. Title deed tunatoa wapi? Nĩtũgũthi kwĩra landlord atuhe title deed. Makĩaria marĩ nja wa igoti rĩrĩ, aciari a imwana ici maugĩte matirĩ na mbeca iria maretio kuona maumĩte thome Wangĩa na nyingĩ cia ciana ici cirathitangĩrwo mahĩtia citekire. Na mimi sikuwa maandamano aranjĩrwo wega tũnĩamenya he kĩgeranio aretereire rĩu egwĩka kĩgeranio kĩrĩa industry area na thirikari ĩmenye Murkomen na Ruto mũmenye nĩ kwarĩ na andũ metagwo Mobutu Sese Seko a Gaddafi. Bado evidence hata moja hakuna, lakini wamesema they will be charged with robbery with violence 52 people. Rĩu makĩenda ciana ici cirekererio kana maheo bodi ya mbeca nini na iria mangĩhota kũruta cira ũgĩthiaga na mbere. Serikali angalie mambo yetu. Hawa watoto ni wadogo sana kwenda huko industry, hiyo ndio kazi. Hawa watoto wastahili industry. Tungerudishiwa huko, kesi irudi, mtu atafute pesa. Lakini tusipelekewe industry. Sisi ni wakulima wadogo. Kũringana na maratathi ma igoti rĩrĩ rĩa Thika, anake acio mathitangĩirwo atĩ kũrĩ tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka ũyũ nĩ mabunjire na makĩiya nduka nene ya Maathai taũni-inĩ ya Juja na rĩu mekũhingĩrwo nginyagia tarĩki 11 mweri ũkĩte. Tunataka kujua ya kweli nani walisaidiana nao goons kuluta hapo Maathai. Ruto mwenyewe nĩ aimire mwana wakwa help. Acoka oya mũnyitie mũtware kĩrĩa, oya mwana ũcio mũtware industry. Ruto mambo ni mawili. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.